Itũra-inĩ rĩakwa Mosi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bahati, kaunti-inĩ ya Nakuru, tũracemania na bamĩrĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtũnganĩte nyũmba-inĩ ĩno. Mothiũ mao maihũrĩte kĩeha na ihoru kĩrĩa kiumanĩte na kũũra kwa erĩ ao, arĩa nĩ Moses Kamau wa ũkũrũ wa mĩaka 39 hamwe na mũrũ wa nyina Joseph Ngugi wa ũkũrũ wa mĩaka 37. Icio nĩ ciana ciendanĩte mũno kuma marĩ anini, wanakaa kama ma twins, mahana ciana cia mahatha, matũrĩte mendanĩte na nĩ andũ marĩranagĩra mũno. So ndio tunawaza meko mangĩkorwo meko. Ũhoro ũyũ nĩ ũtũritũhĩire mũno twĩ ta bamĩrĩ. Ciana ici nĩ cia kuriai, nĩcio we marerete, ona nĩararemwo nĩ kwaria. Kamau ũrĩa nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ya Nakuru na Ngugi ũrĩa nĩ mũrutani cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩjabi kũrerĩkana morire tarĩki 21 mweri wa kenda thutha wa gũcemania mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Nakuru, mũkawa ũrĩa kũratuĩka marĩ atatũ, ariũ cio erĩ a nyina ũmwe hamwe na mũndũ ũngĩ ũmwe ũtarĩ ũrakũrĩkana gũkinyĩria rĩu, kũrĩa thimũ ciao ciacokire ikĩhora. Ũcio mũnene ũretwo Moses maranĩirie na mũtumia wake mũnini na akĩmwĩra me hoteri-inĩ na mũrũ wa nyina na mũrata wao ũmwe ũrĩa tũtamenyire twĩ ta bamĩrĩ nũ harĩo. Nĩ acokire thimũ ikĩhora kĩndũ thaa 8 mũtumia akĩhũra ikora nĩ mteja. Akora nĩ mteja, eciririe tu, agĩciria rĩngĩ ekwĩ mũtumia ũyũ ũngĩ. Ũguo yani magakorwo andũ a gwĩciria no korwo gũkũ no korwo gũkũ no korwo gũkũ no korwo gũkũ. Ũguo hasa harĩa maratuire gwĩcirĩria atĩ ai andũ aya rĩ ng'ania gwaku aca, ng'ania gwaku aca. Hau niho maonire anga nĩ serious rĩu nĩgetha magĩtwĩra. Thabarĩ ya gwetha endwa acio erĩ ndĩciarĩte matunda kwa ihinda rĩa ciumia 2 rĩu, na rĩu maraikia ihoya kũrĩ thirikari amu yo ĩrĩ na icoka ĩmarigicũrĩre kiriga gĩa kũũra gwa endwa ao erĩ, amu o ũrĩa matukũ marathiĩ noguo mwĩhoko wa kuonekana kwao raira. Thirikari nĩ tũramĩhoya ĩtũteithie ro na ihenya, tondũ ũhoro nĩ mũritũ mũno gwĩ bamĩrĩ, tũcemanagia ro mũthenya na maũndũ mothe nĩ marũgamĩte kuma hĩndĩ ĩyo, kuma tarĩki 21. Ĩna ũhoti wothe wa ku-access network ĩyo yothe na kũrora signal icio na thimũ ĩyo ya gatatũ yocio marĩ nake no na thimũ cia mũico. O gũkũ Nakuru, itũra-inĩ rĩa Kahiga Thubukia, bamĩrĩ ya David Mathenge kĩgirĩkano ta gĩkĩ thutha wa ciana ciao igĩrĩ, Zakayo Kamau wa mĩaka 12 na mũrũ wa nyina Ian Kamau wa mĩaka 8 kũũra ona njĩra ĩna kiriga tarĩki 29. Ciana icio nĩ ndacitigire haha rũcinĩ wa Jumaine tarĩki 28 o ta kawaida, na ngĩmatiga na mũrũ wa nyina wao na ngĩthiĩ wĩra-inĩ. Hwaĩ-inĩ ndoka tondũ kaingĩ nginyaga kĩndũ thaa 1 nĩ ndakorire matirĩ kuo. Tuge kwanjia Jumaine nĩ tũgeretie gũkorwo tũgĩetha ciana icio no tũtirĩ tũrabanikio. Nĩkuo nĩ tũthiĩte haha borithi haha ũguo ya Rumathi, tũkauma hau tũgathiĩ Kĩrengero, tũgathiĩ Thubukia, tuge nĩ tũthiĩte police station nyingĩ gũkũ ũguo tũgĩetha ũteithio. Ona thengia ya bamĩrĩ icio cierĩ kũhũra riboti ceceni-inĩ cia borithi citiganĩte, maugĩte meciria mao makahorera mamona marĩ agima na norĩo ruo rwa ngoro ciao rũkamathira. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.